Mubango wa thirikari wa kurenga AKENYA gicunji kia 1.5 harĩ igana kia mĩcara yao cirĩ mbeca cia kĩgĩna kia waki wa nyũmba cia raithi rĩũkĩte na ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti, no ningĩ rĩgatiga ciũria nyingĩ cia mubango wa thirikari na kĩgĩna gĩkĩ nĩ ũrĩkũ. Rĩandĩkithia rĩa mbere rĩambĩte kũgweta atĩ AKENYA marirengagwo gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana kia mĩcara yao, na ningĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrarengagwo makĩria ma ciringi 2,500, na mbeca ici ciatuĩkĩte ti igoti AKENYA marirengagwo hĩndĩ nĩ mũthithũ ũngĩcokio thutha wa mĩaka 7, no rĩandĩkithia rĩrĩ rĩracoka gũcenjio thutha mũtheri na gũtuĩka atĩ rĩu nĩ igoti na mbeca icio citingĩcokio, na gĩtũmi gĩa thirikari gũcenjia meciria gĩgĩtiga aingĩ na ciũria nyingĩ. Of course, nĩ kũmaanisha arĩa marathũkũma mbeca nyingĩ marĩrĩhaga mbeca nyingĩ, na arĩa marathũkũma mbeca nini marĩrĩhaga mbeca nini, tondũ ona ũngĩrona ũrĩa andũ marathiĩte igoti-inĩ igoti-inĩ makuga that 1.5% is discriminatory. Ngwĩciria nĩ confusion ihoka rĩngĩ hau, tondũ mbere ĩyo ũranyendeirie kĩgĩna gĩkĩ na kũnjĩra ndatinio mbeca rĩ thutha mĩaka 7 nĩ ngaciona na interest ya ũkorwo yo kana faida ya ũkorwo ĩthondeketwo gatagatĩ-inĩ kau. Rĩu ningĩ auga nĩ igoti rĩ rũa nĩ hĩndĩ ngwĩciria wathũkia makĩria ĩtandũ wanjĩra mbeca ciakwa nĩ kũruta ndaruta. Hamwe na ũguo kũrĩ na kĩũria kĩa nĩkĩ kĩngĩtũma thirikari kuruhania andĩkani thĩinĩ wa mũbango wa kũrengwo gwa gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana makĩria thutha wa kĩgĩna gĩkĩ kwĩrĩkana nĩ igoti rĩu. Na andũ nĩmakoretwo na ciũria nyingĩ mũno nĩ tondũ gũtirakĩmenyeka rĩu rĩ nĩ ndaruta nĩ ndĩmwandĩkani rĩ 2,500 ndĩragũrĩra mũndũ ũngĩ nyũmba nĩkĩ. There are still matters of debate. Ginyataru propose to rehead to shirehete but I hope I don't to convince Bunge carry on with those recommendations. No, it is still an ongoing debate and discussion. No, maundu macio ndakura ni facts iria ci thĩinĩ wa report itu na iria ci thĩinĩ wa finance bill. Wale watu wa Azimio, Raila Odinga na wengine hawakuji kusema sasa hii maneno mnasema isifanywe ni ningi ifanywe gani? Wanataka Kenya ikae hivi. Rĩciria rĩa kĩgĩna gĩkĩ rĩraringithanio na mũbango wa NSSF kana NHIF, na kũrĩ na mawatho marĩa makoragwo mathondeketwo ma kũramata kĩgĩna kĩa NSSF na NHIF, no gũkarigania atĩ thirikari ĩrakuruhania kĩgĩna kĩa nyũmba thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna, na ningĩ nĩkĩ gĩtũmĩte thirikari yage kũhũthĩra rũhonge ta rwa National Housing Corporation rũrĩa rũbatiĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩa nyũmba bũrũri-inĩ. Kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩ kĩerũ rĩ kiraga watho wakio specific niki gũkorwo kina watho wakio, na watho wakio nĩguo ũgũkiuga rĩu kĩrĩ manager gwatia board nĩ ĩrĩkũ, management nĩ ya policy nĩ ĩrĩkũ. Maũndũ mau no magĩkorwo marĩ ho tondũ at moment kĩrĩ wa NHC no andũ matikĩmoĩ, na koguo implementation no ĩgũbuata the existing structures iria cigũka ningĩ cioke through public participation. Tunapea president na serikali ya Kenya Kwanza benefit of doubt wafanye kazi, lakini sisi tutaendelea kama wabunge kufanya kitu inaitwa oversight. Andĩkani nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩa kũrengwo kĩgĩna gĩkĩ, makiuga gĩkuongerera ngarama yao ya ũhũri wa biacara o rĩrĩa kũrĩ na ũritũ wa kĩwonjoria. Ũndũ ũcio nĩ ũkũritũhĩra makambuni na mũico wa ũhoro kĩrĩa ũgwĩka na mũico wa ũhoro no ũnyihirie aruti a wĩra handũ ho mongerere. Already the process is still ongoing. Koguo nĩ kuigwa ona members nĩ kuigwa tukimera ihi that has been deleted ugo tugo torauga, na koguo ino ni nderethi kwenderea nginya rĩrĩa tuga picture watu wathono wahĩtuka. Anyiti itemi matiganĩte maugĩte atĩ ũrĩa thirikari iratwarithia na mbere mũbango ũyũ na kũheana ndũmĩrĩri citiganĩte iratiga Kenya ingĩ matukanĩirwo na gwĩkwo kana hihi kwaya gũkorwo na ũndũ mũhithe thĩinĩ wa rĩandĩkithia rĩrĩ. Angĩ makiuria mbeca ici tũrarutwo rĩ cigũthiĩ cituĩke no magoti marĩa mangĩcenjia kũhũthĩrwo na njĩra ingĩ, kana twaruta mbeca ici rĩ marauga nĩ cia gwaka nyũmba rĩ tũkũmenya atĩ kana gũkorwo na ungumania mĩaka-inĩ ya nyũmba. Na rĩu gĩbarũa gĩtigĩirwo ambunge, na angĩkorwo nĩ makũhetũkia mendekithia maya AKENYA matigũkorwo na wĩki o tiga kũgatha mũcibio na makĩria.